Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuria wana
Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai ya Ngai. Ni ngatho muno ni tondu wa aria twatinda nao. Ngai amurathime. Ni ihinda ringi riega na riagiriru ria gukorwo tukiingira thiini wa mahoya-ini ma hwaini utungata uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani. No tungata uyu tuhetwo ni Ngai nigetha tumugocithie, tuhetwo ni Ngai nigetha tumutithie, na nigetha twaranirie nie nawe, tuhoe hamwe, twitikie hamwe, na Ngai atwarane hamwe na ithui. Wi karibu sana o hari uri, aria mari mabururi-ini ma nanja, aria mari bururi-ini wa Kenya. Ngai amurathime na amwike wega, na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Tutanaingira undu-ini ona uriku ri, rekei turie rutha nigetha Ngai witu etikire gutwarana hamwe na ithui. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagikunika na thakame ya Jesu Kristo, ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru, na ndagitiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho. We thamakaga thamakira kigongona giki, we Ngai ukoragwo wi hinya witu itikira gutwarana hamwe na ithui. Tutherie no twamure muthamaki wa thamaki. Tugomanite haha na aria turaruta wira nao, na aria turi wabici-ini nao, na tukagomana haha Mwathani turi na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aria mari mabururi-ini ma nanja, ona aria mari bururi-ini uyu witu wa Kenya. Ni thengiu ni tondu mbara citu ni uruwite no kahotana, ni thengiu ni tondu ni uturirikanite, ni thengiu ni tondu ni utwikite maundu manene. We thamakaga thi ino ni thengiu Jesu kigongona githeru, tondu nduri hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, tuhe kiambiriria kiega ona kirikiro kiega. Mugambo waku ni tukuigua, ni tukuunyita, na ni tukuutauko. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amuririkane muno na amwike wega. Mwena uyu ungi haria tukinyanitie na ibuku ria kuguririo, ndaimono irio na mbara cia ibuku riri, tondu nindirakwirire riu kwambiriria haha kuri maundu mekwihiuria na kuri maundu mekugaruruka. Muonere waku wa maundu, muiguire wa maundu, tondu githomo ni kiambiriria riu gucinka. Ni haria wikara uguka meditate kiugo, ugathikiriria mugambo wa Ngai, ugathoma kiugo, ukaigua na riu nima. Riu na njiuritwo ni hinya wa Ngai, tondu maundu maria maragwetwo ni maundu mamwe ma maria wonaga utari weciria uhoro wamo. Maundu maria uraigua ni maundu wanaigua muhiuko, no ni maundu maria Ngai witu aratuhotithia guthoma umwe ku umwe. Bwana asifiwe sana. Na ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai tukirikia ibuku ria kuguririo, ha ibuku riria ringi ndakurite tugucoka na nirio tuguthoma twarikia kuguririo. Na ni njui urio urarira tiguo uri umuthi, na ndugatue undu uyu itheru, ndugatue ni undu wa urimu, ndugatue ni undu wa kawaida kana ni undu wa wana. Undu uyu wi moko-ini ma Ngai, na tondu ni kuhigio turohigio ni Ngai kugerera kiugo-ini giake. Ariu na ari ithe witu rekei tuiganire na twarutwo tukarutika. Haria twathomithio tugathomithika. Ndugatuike
mundu wa kuigua horo gutu guku ukoimira guku ukaiguira guku ukoimira guku ni ukwenda wethe baba ina tumai wethe baba ina tumai urinde mai-ini wikire matu nigetha horo uri kuigua uhingiririe thiini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni eguguteithia noguo niguo tukunyita horo wa Ngai wega. Na ni twathomire na tukirikiriria thiini wa kuguririo kenda na tugikorwo ni twathoma wega na ni twanyita na twarikiririe na kamuraini ka 20 na 21 na Ngai ni atuhete ihinda ringi ria gukorwo tukiingira thiini wa kuguririo 10 kwambiriria kamuraini ka mbere. Na undu uyu ni undu wa kugocerwo Ngai muno tondu Ngai no atwaranite hamwe na ithuĩ through mathina maria turagerera thiini wamo, moritu maria turagerera thiini wamo, mangi matimenyekaga ni mundu wina mwiri na thakame, no mamenyekire ni mundu wi thiini wa roho. Ngai no atuhotithitie na Ngai akanyitirira ngoro citu na meciria maitu, ona mĩĩrĩ ĩno itu Ngai akamenyitirira muno na tugakorwo twi mahoya-ini muno, no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri hamwe na ithuĩ. Tutiguteng'era tondu andu ni marateng'era, tutigutithia kana tucoke na thutha tondu ni gwitwo twititwo iguru na ni tugukinya na ni tugutorania. We ni ukona Ngai, ona ni ni ngona Ngai, twaturia uthingu no theru na twaturia kiugo kia Ngai na twetikira Ngai witu ataware meciria maitu, ngoro citu, ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. Ndikwenda twage kwinogia, no rekei twinogie no thamaki wa Ngai. Rekei twinogie na kiugo kia Ngai. Ndikwenda muikare murigitwo ni atia, ikara umenyete no taukitwo bara ciaku ciothe Roho Mutheru wa Ngai ni aruite na hinya wa Ngai ni wonekanite iguru riaku. Ngai witu amurathime muno muno na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni twarikiriirie kuguririo kenda na riu ngwenda tukorwo tukinyitanira hamwe nawe nigetha tuthie na mbere na kuguririo 10 na maandiko maroiga atiriri, ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya. Haha ni ngwendaga guguthereria muno. Araika ni aingi thiini wa thi, no kuri matari hinya. Araika ni aingi thiini wa thi, no kuri matari, na unyite wega muno, ni kuri matari hinya kuhonokania-ini. Ni kuri matari uhoti wa kuhonokania. Ni kuri matari uhoti wa kurua bara. Ni kuri matari uhoti wa gwika maundu maria maheanagirwo iguru. Ni kuri araika matari hinya. Bwana asifiwe sana. Na hari ihoya ingikuhoera, njire Ngai akuiguirire tha na akuhe na ndana kuhoera, akuhe araika me hinya na araika me mituki. Bwana asifiwe sana. Ndagika ya mundu wa Ngai gutharwo ugwati-ini, araika aria magutongoretie mangikorwo matire hinya, ndutharagwo, ndweheragio thina-ini. No Ngai angigutumira araika me hinya na araika me mituki, ni uruagirirwo bara cia narua muno. Araika aya ni amanaruirira, araika aria me hinya. Araika aria me hinya matumagwo muno uthingu-ini wa Ngai, matumagwo muno kiugo-ini kia Ngai. Uguo kiugo kia Ngai kingikorwo gi thiini waku wega, meciria-ini maku wega, kiugo kiu ni gitumagirwo araika aria me hinya tondu na kiugo kia Ngai ki hinya. Mwathani arogocwo. Ntareke ngwire, ni kuri araika me thina, na ni kuri andu araika o ni araika thina, ni araika gutarukirwo, ni araika gwikira makara maingi. Ungikona mundu rakwira ni aretie muraika nena makara maingi, ucio muthengere. Ngai witu ndakenagio ni igongona ria makara maingi, no ni akenagio ni igongona ria mwiri umwe.
na hau ndiũĩ kana tũkũbatara kuoya karamu na karatathi nigetha wandĩke. Isiraeli rĩrĩa rĩatũmĩirwo mũraika wĩ hinya na mũraika wĩ mĩtũkĩ nigetha atigithũkanie Isiraeli na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, na tareke ngwĩre toya athamaki erĩ. Jakubu arĩ mũthamaki kivyake, Firaũni arĩ mũthamaki kivyake, no Isiraeli rũciaro rwake nĩruo rwathamakire, tondũ Isiraeli nĩ kũrathimwo arathimĩirwo rũgendo-inĩ, no Firaũni nĩwe wathamakaga direct. Na nĩkĩo kuona gũkũrwo gwa Isiraeli nĩ rũciaro rwake rwa kũragwo, rwarutagwo kombo-inĩ na marũaga na mũthamaki wetagwo Firaũni direct. Nĩkĩo kuona ihinda rĩa kinya Musa akĩarĩrio nĩ Ngai, na Ngai akĩra Musa rĩu ihinda nĩ ikinyu. Ũguo rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, araika arĩa matwaranaga na Musa kwa Firaũni rĩrĩa ringaga ciama ti araika marĩ na hinya wa gũthara Isiraeli ihinda rĩu, no nĩ marĩ na hinya wa kũringa ciama cia gũtũma hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihinda rĩrĩa Ngai aririe na Musa akĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu, na ihinda nĩ rĩagĩrĩra rĩu, merirwo nĩ Ngai mũthiĩ mwethe kabũri ka mwĩrĩ ũmwe, tondũ Ngai witũ ndarekaga igongona rĩgacĩre hatarĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩwe tũmagĩrwo nĩ araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na arĩa marĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo na rĩa gũtharwo kuma ũgwati-inĩ ũtũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Na araika matithĩnjagĩrwo. Ũguo mwanerwo mũthĩnjĩre araika icio nĩ ndaimono o ta iria ingĩ cia ndini. Mũraika athĩnjĩirwo nĩ mũndũ ũmwe tu wetagwo Gideoni, no Gideoni nĩ gũthĩnjĩra athĩnjĩire mũraika arĩ igongona rĩa gwĩtigithũkania na kĩgongona gĩa ithe. Mwathani arogocwo. Agĩtigithũkania na kĩgongona gĩa ithe na njĩra ya kũruta igongona rĩa kori, na agĩgathondeka nginya thubu na agĩka ũrĩa ekire. Mũraika ũmũthĩ ũyũ ndũngĩmũthĩnjĩra tondũ ndangĩrĩa na ndangĩnyua. Ona ũcio wa Gideoni korwo nĩ arĩire na nĩ anyuire nĩ tũngĩthĩnjaga, no ndarĩire. Oire mũcarica agĩturumithia thubu mũkebe-inĩ ũrĩa wekĩrĩtwo, mwaki wa Ngai ũkiuma igũrũ ũgĩcina thubu ũcio kũgerera rũthanju-inĩ rũu, ũkĩnyua thubu ũcio wothe warĩ mũkebe ũgĩthira. Ũguo nĩ kuonania mũraika nĩ mũtheru. Mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũtheru, na nĩwe wokĩte kuohora mũndũ ũgwĩtwo Gideoni kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ya ithe, kĩgongona-inĩ gĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Nyama ona ciaigĩrĩrwo ihiga-inĩ itiarĩirwo, araika matirĩaga na matinyuaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ũkorwo ũkĩoperate ruo-inĩ, thĩna-inĩ, ũgwati-inĩ mũnene wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ, Ngai agagũtũmĩra araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndarũthĩrĩria thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo na kũrĩa wanahonoka, ona ũngĩrwo tarĩrie wahonokire atĩa ndũngĩhota kũmenya. Ũngĩrwo tarĩrie ruo-inĩ rũrĩa wagereire thĩinĩ waruo warumire atĩa ndũngĩhota kũmenya. Nĩ araika ũtũmagĩrwo, araika marĩ ũhoti na araika marĩ hinya. Na tathikĩrĩria ngwĩre, Ngai ndatũmaga mbũtũ ya araika. Mbũtũ ya araika ĩkoragwo ya mũcukani. Ngai atũmaga
muraika. Bwana asifiwe sana. Araika monekire o hindi imwe tu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, makioneka marĩ araika gĩtutu kũrĩa Jerusalemu njerũ, makĩina rwĩmbo ruotoria, makĩina rwĩmbo ruohotani, makĩina rwĩmbo ruohonokio, tondũ nĩ monganire makĩmenya thĩ nĩyo imogwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa araika nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na matitumagwo marĩ araika, atumagwo arĩ mũraika. Ona arĩa Ngai anareka mone araika ona igongona-inĩ, tondũ Ngai anareka ona anarekereria araika. Bwana asifiwe sana. O mũndũ akoragwo arĩ na wĩra wake. Tana mũndũ ta Zekaria. Zekaria ekĩgongona-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ igongona arutaga hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia ya kinya. Gũgĩcukwo mĩtĩ, gũkĩoneka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria niwe ũgũthĩnjĩra Jehova, niwe ũgũcinĩra Jehova ũbumba, tondũ niwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetheretie ihinda rĩu. Ũguo kĩhĩndĩ ikinyaga athĩnjĩri Ngai magakorwo na gĩko ta kĩrĩa mena kĩo ihinda rĩrĩ. No Zekaria nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo akĩoneka ũyũ niwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Na thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya nĩ tũthomete ũbumba ũrĩa wekĩrirwo gacuri-inĩ, kabakũri-inĩ, no kĩnengerwo mũraika, na ũbani ũyũ ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ngwĩciria nĩ tũthomete hau na nĩ ũranyita. Na agĩkorwo mũraika ũyũ wanengerwo gacuri gaka, mũraika ũyũ wanengerwo bakũri ĩno, mũraika ũyũ wanengerwo ũbumba ũyũ, nĩguo wanyitirwo ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mũraika ũyũ maandĩko matwĩrire igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, mwaki ũkiuma na igũrũ, ũgĩũka igũrũ rĩa gacuri gaka, na mũraika ũyũ akĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kĩarũgamĩte thĩinĩ wakĩo, agĩita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ. Nĩho araika matawanyĩkire, amwaĩ magĩthiĩ maĩ-inĩ, amwaki-inĩ magĩthiĩ mwaki-inĩ, na makĩheo o mũndũ wĩra wake. Ngwĩciria nĩ ũraririkana hau na nĩ tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka araika arĩa Ngai atũtũmagĩra mũraika waku ũrĩa ũgũtongoragia. Mũrĩ aingĩ mwathagĩrwo araika, o mũndũ mũraika wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria oimĩrĩirwo kĩgongona-inĩ ti araika Ngai, nĩ mũraika wa Ngai. Na akĩambĩrĩria kũgiana nake, akĩmwĩra nĩ ũkagĩa mwana, tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩkire kĩgongona-inĩ. Na igongona rĩetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ, mũraika confirm igongona, nĩ maũndũ manene mũno andũ mamũkagĩra moko-inĩ mao, no andũ matitaũkagwo. Nĩ mũraika warekererio, amũkĩra igongona, oya mabataro maku na makinyia kũrĩa magĩrĩire. Zekaria igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba, kiugo kĩa Ngai kiugaga erwo nĩ ekũgĩa mwana, acokirie meciria kũrĩ mũtumia wake wetagwo Elisabethi. Na mũtumia wake wetagwo Elisabethi arĩ thata, nĩ ahingĩtwo nda. Akĩambĩrĩria kuona mĩaka yake, akĩambĩrĩria kuona kũhingwo nda gwake, agĩthangania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩthangania wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũraika nĩ gũthenga thengaga. No ngwatanĩro yaku ĩngĩkorwo ĩ njega na ĩ nũmu ya Ngai, mũraika ndagũthaithaga, nĩ gũkwarĩria kwaragĩria na agakuonia direction. Mwathani arogocwo. Na rĩkoragwo rĩrĩ ikũma rĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai, to matu-inĩ tũtithaithagwo. Mũraika ũrĩa wathire harĩ mũndũ gwĩtwo Zekaria etagwo Jibiraeli, mũraika Jibiraeli. Abocirwo kũrũgama kando, akĩmwĩra niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũhoro ũyũ ndĩrakũhe ti matũhũhũ, ndakwĩra nĩ ũgũciara mwana, tondũ nĩ igũrũ rĩrekereirie, tondũ igongona nĩ rĩamũkĩrĩtwo. Igongona rĩaku rĩngĩamũkĩrĩka, igongona rĩothe wanaruta na rĩanahũrwo thaĩri kĩgongona-inĩ,
ringia mukirwo Ngai ni agwathagira muraika wa gutongoria maundu-ini maingi, maundu-ini maku, nyendo-ini ciaku, no tumagirwo araika mari hinya. Uguo araika mari hinya marekagiririo thutha wa igongona kugacira, thutha wa igongona gwitikirika, thutha wa igongona kuiguo. Na igongona riguagwo niki? Ni tondu wa ngwataniro yaku na Ngai. Taririkana mundu gwitwo Daudi ari thiini wa kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mujebuzi. Riria igongona riake rietikirikire, nari wa kuninwo, nari wa kuragwo, bururi wari wa kuninwa nake, wari wa kuninwa thuri, wari wa kuninwa tumia, Daudi agitaukwo na akiuga ndi hairu, na akiuga eririria kugwa moko-ini ma Ngai, tondu moko-ini ma andu athi maiyurite maundu maingi. Ngai akiamukira igongona ria mundu gwitwo Daudi, na amukira igongona ria mundu gwitwo Daudi, kiugo kia Ngai kiugaga ruhiu ni rwacomoretwo njora. Thutha wa igongona gwitikirika, iguru rikirugamia muraika, iguru ni riri hinya wa kurugamia muraika, no we nduri hinya wa kurugamia muraika. Hinya uria tukoragwo naguo ithui ni wa guthaitha Jesu Kristo, ni wa guthaitha Roho Mutheru akorwo ari hamwe na ithui, no tutingihota kurugamia gwathana kuria twiragwo ni tugwatha araika, ni tukumenya ni kwa muthemba uriku. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Muraika akirwo rugamira hau, ruhiu ruria rutitwo njora akirwo ndukanine thi na ndukae kwihia thi ringi, tondu igongona ria mundu gwitwo Daudi, ngoro ya Ngai githiro na hena ndugu na hena ngwataniro njega. Igongona riri ni ritikirikite, na tondu ni ritikiriku uguo ndukwihia thi hindi ingi, muraika akirugamio ni iguru. Bwana asifiwe sana. Ti kana ni twanyita hau. Uguo tukiingira gatagati-ini ga kumenya araika aria mari hinya uria matarie, wanakorwo nao na ndutauku. Muraika wi hinya aingiraga nginya mwaki-ini na akautoria. Niwe waingirire mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego akiwagia hinya. Bwana asifiwe sana. Na thiini wa mwaki-ini ucio Roho Mutheru wa Ngai ukirekereria image ya Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni tondu niwe gaturume gwa uthingu ahotanire uthingu wa mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Maitho ma muragani nimo mahinguragwo, maitho ma mugeri ngero nimo mahinguragwo. Bwana asifiwe sana. Nikio kuona Nebukadnezaru niwe wahingũrirwo maitho tondu niwe wari muragani ihinda riu, niwe wageraga andu a Ngai ihinda riu, ngero ihinda riu, akihingũrwo maitho akiuria atiri ikuria thiini ri ni ta muthamaki ngwathanite andu acio, na kwanja ngwikite matharau muno, ngamaikia na mafurana mao na ngamaikia na iremba ciao na kanjo ciao, uguo gutiri kindu marutitwo maikitio na o uria matarie, na iratu ciao cia nyamuga ngwicia cia recepsuta kana makiria ma sadaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha. Maitho ma muragani makahingurwo ni mahiuhaga kuona muraika, nigetha ataukwo Ngai e wira-ini, nigetha ataukwo Ngai ni ari hinya na Ngai ni ari uhoti, na ni kumenyekaga we akoragwo akihuthika ni mbutu ya mucukani, na ni araika mucukani makoragwo marigicĩirie muragani. Uguo muragani no nginya hingũrwo maitho amenye iguru ni riukire kuruwirira uthingu wao, ni mokire kuruwirira uthingu wario. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ni Ngai, na Ngai uyu ni mwihokeku muno, tondu ni arekire Shadraka na Meshaki na Abednego mahonoke, na ni arekire mundu gwitwo Nebukadnezaru one. Githe ndikirie andu atatu ndaruthiriria ri, Roho wa Ngai ukimuyura akiona Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amutaukirwo atia tondu ni iguru riaguririe. Bare no rarwa ndungihota. Kwi bara mutangihota kurwa, kuri undu ungirekererio no ri mono naguo. Tarora muthamaki Dario, na nituthomete uhoro wa mundu gwitwo Danieli. Athuri aria 120 riria maciriire mundu gwitwo Danieli, turarora uhoro wa araika riria maciriire mundu gwitwo Danieli, makiruthiriria makiona Danieli ndanginyitikana maundu-ini mao,
no makiaria na makiuga thiini wa Danieli 6 twenda kunyitukia Danieli wega ri no tumunyitukiirie uhoro-ini wa ngai iyo yao wa ngai iyo yake ngai ucio wake na mari athuri mari na mitugo miuru tondu mathia guthikiriria nginya Danieli akihoya tondu matwaragira muthamaki Dario riboti mundu uyu gwitwo Danieli tumuiguirie akihoya ndirica-ini ya nyumba yake aikara nyumba ya iguru ni wega andu ngai guikaraga nyumba ya iguru tondu ya thi heho ndugetikiragire guikara ground floor nikuo mbia igeraga nikuo nyoka igeraga andu ngai mendaga nyumba ya iguru mwathani arogocwo na ni ciama ni ikoragwo kuo nyumba-ini ya iguru ona ungirora mundu gwitwo Petro ahoire Tabithako nyumba ya iguru. Bwana asifiwe sana. Kanyumba ka iguru ni kega uguo na ti hindi nyumba cia gorofa ciambiriria gwako na ndinakiuga aria makiri ground floor magithame no ni wega gukihonoka biu nginya miikarire-ini ngai itu ni mwihokeku muno mathikagiriria ndirica-ini yake magatwarira muthamaki Dario riboti riria kinyitukirio ri ni tondu wa utugi wa ngai ri na ni tondu wa gutegerwo mitego uhoro-ini wa ngai ri etikitie ri muthamaki Dario mwirire atia Danieli ngai ucio ri utungatagira ri githĩ tutithomete nawe amwirire mieri iriku tondu mari ndugu na mundu gwitwo Danieli muthenya uyu ngiri. Bwana asifiwe sana. Gwake tondu ndaraire toro muthamaki Dario ri muthamaki Dario arokire oirima-ini ria miruthi Danieli igiri atia ni arandumeire muraika wake nake muraika uyu arakiria arahinga miruthi tunu. Bwana asifiwe sana. Aya riu ni araika aria mari hinya na matumagwo marue bara cia mundu wa ngai na ni hari thiri iria ngai witu aheaga mundu wake. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri science iria ngai witu aheaga mundu wake. Ukienda kumenya kana muraika uria we muraika uria uri uhoti ni akinyire kuruta wira iguru riaku. Nie tariu ndiri uria ngai ahuthagira ngamenya uyu ni muraika uyu ni roho mutheru na ndungihota kugiririria na hindi iyo ndungihutika ukoragwo hana mwaki. Tau hindi iyo muraika okaga gukiria miruthi tunu ai hau na hasire mundu ngiakuhiriirie gutire mundu menyaga ni atia gwikika tondu ni araika me mituki araika me ihenya araika me hinya na ngai arogwathira araika aya magutharage hindi ya ruo-ini magutharage hindi ya ugwati-ini na matwaranage hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Uguo araika ni matumagwo na ni waigua ni araika ariku ni aria me hinya. Ndiyo kana nginya hau ni wagia na idea kana ni wohiga uhoro-ini wa araika. Ndugacoke kuhenio ati ni gwitagio raini ya Jehova muraika Q muraika Ero muraika N muraika T muraika W. Riu ni itheru na wira wa ngai noguo tiguo ngai witu ahana noguo tiguo ngai witu atarie. Ucio iyo ni doctrines ya mundu ucio ni roho wa mundu na niguo roho uyu wendaga kunyuithia andu na niguo urohete kanitha muno tutathomete ukonaga kanitha kwanyu na gugikwo deliverance mundu atagwite ucio ti muohore na hujia anene ukonaga kojora utugana muhujia mutugwa gika deliverance no nginya gutinde kaniugo tigirene na wagwa ona hari ungi kuhinga badio rure mundu kojora koro wi wasima kaigiro hau tigiro na wagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Bartimaeus ndetugutanirie daimono nicio cietugutanagia mundu gwitwo muthuri uria wathire kuhingurwo maitho ni Jesu Kristo akirwo akihuthirirwo kiugo gitagwo Talitha Kumi naguo guo gitaurwo ni ta kuga hinguka. Ni tuguthoma uhoro ucio ni muraika uriku waharurukire wa maitho
nĩ mũraika ũrĩkũ waharũrũkire wa gũtongoria mũndũ ũrĩa werirwo athiĩ agethambe karia-inĩ ga Siloamu, athiĩ agethambe maitho, na nĩ ndaka yaringio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ciama ciĩkĩkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ naguo, ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Ezekieli 1 yothe, nĩ tũthomete na tũgathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 28 mũno ũhoro wa mũkũnga mbura. Githĩ tũtithomete ari na ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũkũnga mbura ĩkoragwo arĩ signs ya mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩka. Nĩ signs cia mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩkĩrĩrio, nĩ warĩkĩrĩra. Na Ngai atũhe ũgĩ no menyo no taũku. Mũhiano wa mũkũnga mbura nĩ wahũthĩrirwo hĩndĩ ya Nuhu. Nĩ rũri, nĩ ndarũa mbara na nĩ ndarĩkia. Mũkũnga mbura ũyũ rĩ no ũkũhũthĩka Ngai arĩkia kũgĩra kanitha, na nĩkĩo ũrona ũrerekerio moko-inĩ ma araika arĩa me hinya. Bwana asifiwe sana. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, nĩ tondũ nĩ hinya mũingĩ wa Ngai, nĩ ũtorania mũnene wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ meciragia ta mĩkũnga mbura yarĩkĩrie wĩra. No wehirie thĩ hĩndĩ ya Sodom na Gomora, nĩ Ngai wokire we mwenyewe akĩgwatia mwaki na ũbiriti? No warekereirie mbura? Githĩ tũtithomete ũhoro wa araika ũrĩa makoragwo magaĩirwo wĩra? Githĩ to mũraika wa mwena wa maĩ, wa department ya maĩ, rĩu ũcio tũngĩmwĩta mũraika wa department ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Warekereirie mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo mũkũnga mbura ũririkane twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩa Ezekieli, tukĩrwo nĩ ũrĩ ũtheri ũrĩa ũrigicagĩria, nĩ ũrĩ ũtheri waguo, no koragwo na ũtheri mĩena yothe. Take tũrore rĩrĩ ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa Ezekiel 1 kwambĩrĩria 28 o kamũra-inĩ kau tu, nĩgetha wambe ũnyite hanini ũhoro wa mũkũnga mbura. Amen. Tabo ucoke na thutha hani ũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ wa ibuku rĩgwĩtwo Ezekieli. No menye nĩ ndakwĩrire Ezekieli nĩ mũnabii, na nĩ mũnabii wĩna ũguũrio mũnene mũno wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 1 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 28 o kau tu nĩgetha ngũririkanie, na twathoma nĩ ũkũririkana nĩ tũthomete, tondũ Ezekieli 1 nĩ tũmĩthomete, nĩ tũmĩhutahutĩtie. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura, ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Mbura yarĩkia kura, okorwo mbura nĩ kũnũha ĩkũnũhaga nĩ hekĩragwo rũri, okorwo nĩ kĩmera ĩkũrehaga nĩ ĩkĩraga rũri, na nĩho mũkũnga mbura wonekanaga. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Ũtheri ũyũ wonekaga ũtari ũrĩa Jehova hana,
tondu Jehova utheri wake ni riri, na riri wa Jehova tutingĩũtoria, tutingĩwĩtiria. Isiraeli mahinda maria Musa batire kĩrĩma igũrũ, aharũrũkire ena riri wa Ngai wacinaga Isiraeli, ona mamwe na gogo makaharũrũka na kũngĩ. Angĩkorwo wa Musa na nĩ mũndũ wa thĩ nĩ ũracina andũ-rĩ, naguo riri wa Jehova no tũwĩtorie, no tũũtorie. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ũcio nĩ Ezekieli. Rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Ũngĩkaigua handũ, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgũrĩrio na mabuku mangĩ ma nabii, aya gũka kũrĩkĩrĩria, ũigue handũ herwo ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa mũrũ wa Ngai, tondu niwe warehirwo thĩ atariĩ ta mũndũ. Rĩu ũguo ngĩkaigua kiugo mũndũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya maritũ mũno, maya tũtakoragwo na ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra igũrũ rĩamo. Waigua Ezekieli akĩigua mũgambo ta wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo wa mũndũ ũkwaria ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Utheri ũyũ gĩkĩingĩha mũno, no utheri ũrigicĩirie, utheri wa mũrigicĩirie mĩena yothe watariĩ o ta mũkũnga mbura, nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũcoke thutha hani thĩinĩ wa kamũraini ga 27, Ezekieli 1 mũraini wa 27. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ũũkĩ wa ngoma tarĩ kũgĩte na mwaki, mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio, njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũũkĩ wa ngoma ũringithanagio na rangi, na ũũkĩ ũcio nĩ ũkoragwo na rangi waguo ũtaraerereka wega. Rangi wa ũũkĩ nĩ mũthaka mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ ta ngũrũndi, ti ta ngũrũndi. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ũũkĩ nĩ ũrĩ rangi mũthaka mũno. Ũngĩtũngana na ũũkĩ ũrĩa original, ona ũtũngane na maguo maya ma njũkĩ maya mathondekagĩrwo, tiga rĩu maya marathondekwo nĩ Mũsai narathondeka nginya maguo artificial. Nake Mũsai na nĩoka mũno, ti mwaganu. Njũkĩ ikarĩithĩrio mũciĩ na igathondekerwo maguo artificial. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ũngĩthiĩ gĩthaka kũrĩ arĩa maigaga ũũkĩ na njũkĩ, magua original ma njũkĩ nĩ mathaka mũno, no nĩ rangi ũtangĩhiũha gwĩciria ũhoro waguo. Ũngĩoya igua rĩu ũũkĩ wambĩrĩria gũtata kuma igua-inĩ rĩu, wĩrwo ũrore rangi ũcio wega, nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũũkĩ ũhũthĩrwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ cama. Nĩ kĩndũ gĩthaka na nĩ kĩndũ kĩna cukari mũingĩ, nĩ kĩndũ kĩna mũrĩo mũingĩ, nĩ kĩndũ kĩna cama mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
Riu njuki ti uria ciarithagĩrio mũtitũ irithagĩrio hau hanyunja ndiũ uria gũgĩthiaga riu irĩmagwo cia grade. Mũndũ ndarĩ ũndũ atareka gũthũkia indo iria original cia Ngai, na nĩ thĩ yothe rĩu no Kenya gũtigarĩte, no nĩ kwega, Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũkũnga mbura nĩ mbara yarĩka, nĩ mbara yathira. Kwambĩrĩria mbara ndũngĩambĩrĩria na mũkũnga mbura, no kũrĩkĩrĩria kwa mbara kũrĩkagĩrĩrio na mũkũnga mbura ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ marangi maingĩ mũno, na ũrĩa twathomithagio thukuru twĩragwo hena indigo, hena purple, hena yellow, hena red, marangi marĩa tũĩ nĩ mũgwanja. No ngũrika hĩndĩ Ngai ya ministry iria kĩnjĩra ti ũguo twĩciragia, na ngwĩciria nawe ũngĩikara wĩcirie na njĩra nditũ nĩ ũkuona anga ti ũguo ti itherũ twĩciragia. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, ngwĩciria nĩ wataũkwo atĩ naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ watarie o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. No wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura yarĩkia kura, na nĩ rũri rũrĩa Ngai ekĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, akiuga ndakanange na maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcoke harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ 10 nigetha tũthiĩ na mbere. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agakinya thĩ nakuo. Ũcio nĩ mũraika ũrĩkũ? Ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ta wĩciria atĩrĩrĩ, twambe tũcoke thutha hanini. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona ti ũndũ wa kawaida? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona haiya na handũ hau nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũririkana gwitũ Gathanjĩ hĩndĩ kwagĩire na mũcako, na kwagĩa na mũcako niĩ ndathitangĩtwo nĩ cibũ wa kũu tondũ nĩ endaga kũgũra mũgũnda witũ Ngeretha, na arĩ o muoyo aikaraga o hau na nĩ athikagĩrĩria. Cibũ githĩ tiguo wendaga gwĩka? Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no ngĩra Ngai ahonokie moko-inĩ ma andũ aya, tondũ nĩ hambĩte kũgĩa na kaũndũ na ngatwarwo Gĩthũngũri kũu ũguo, nĩ ndwarangĩtwo kũu ũguo, nĩ ndwarangagwo, no ũkoraga nĩ ndoimĩra wata. Rĩu kũrĩ o hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩire hau mũrango-inĩ gwa cibũ, no ndĩroimĩra mwena ũyũ ũngĩ o kũmageithia tu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mendaga kũgeithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no cibũ aũrehithĩtie nĩgetha njethwo. Kamũkawa-inĩ karĩa ndaingĩrire ndakorirwo nĩ mwanake wahurũkire na ahurũkie ũhoro, akĩnjĩra nĩwona harĩa kabucĩrĩ-inĩ karĩa ũthiaga kũnyua thubu nĩho wetereirwo nĩ borithi, nĩwona harĩa ũthiaga kũnyua gacai nĩho wetereirwo, tondũ nĩũĩ nĩ ũingĩraga harĩa na ũkaingĩra harĩa. Ndirĩ hamwe haho ndaingĩrire, ngĩinũka mũciĩ ngĩmenyaga nĩ ndĩrethwo, na ndirethwo nĩ tondũ wa waganu, ndĩrethwo nĩ tondũ nĩ njathire cibũ, na hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ya kũigi ũtaragia na kũigi ũteragwo, no rĩu nĩ kũigi ũtaragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũrĩ ira marĩ kũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba yakwa
wakorwo gwi gutheru muno ngigwatia tawa ni ndari na tawa uria munene wa ngirathi ni muigwe tawa ucio munene wa ngirathi ndiu kana kwanyu ni kwari nini ndari naguo ndi mwanake ngio wari muihuru maguta wega ngiugwatia ngiuiga bedroom to ni ndamenyaga no meguka mucii itanyiheire githaa gia thaa 5 na baba ndanjuragiria nding'uri ndanjuragiria tondu aigua ndekwendia mugunda akaroranda. Bwana asifiwe sana. Ndaugwatia ndiahingire na safi na ndiahingire na roko ngiuma ngithie kwa murata wakwa o hau itura igikinya thaa 9 tawa wararogia kana ni mokire makiuga sasa ni wakati wa kukamata mwizi huyu anasumbua chief, anakataa chief anunue saba kwani pesa ni yake, si saba ni ya baba yake, na matiagurire na matikagura nginya Yesu akagira kanitha na family yake. Ngai aromiguirira tha. Amen. Matunganire na mwanake omwe wa baba mukuru agitwara iria riendagio tuku ndiyo niki iria ganirire ihoro wario. Bwana asifiwe sana. Makimunyita tondu ni mamenyire uyu mundu angikorwo ni arahotire kura borithi, uyu mundu angikorwo ni arahotire kuruga ngerwa ciothe tumuigeire, ni mundu uyu no atuhurire guku tuku. Ni metigagira makinyita mwanaka wa baba omwe mukuru na ari okuo niwe wokire kunjita. No nirona githire ku inyu murona githire kagege arare ku na ni aretho. Bwana asifiwe sana. Ihinda riria mwanake ucio kire niwe wanjitire borithi riu cie hau magithie kuhingura murango guo ndiathire matinda magitua ni ndatigite ndahingura murango ukihinguka. Magicoka na thutha makiuga uyu ni ekumenyaga ni turoka. Riu ni mwanake ucio my cousin wanjiraga tondikire ku maingira manjethaga nginya rungu rwa metha no matianyonire tonderite Ngai ahonokie. Amen. Ni kuri mbara nyingi urugagio ni Ngai utegutaukwo ni araika mari hinya utumirwo, ukona gatari uge waku, ukona gatari umenyo waku, ukona gatari kumenya kwihitha kana kumenya gutengera. Bwana asifiwe sana. Makijaga hau niho moigire tutikumwetha ringi na tutikamwetha angikorwo ni twamuhitia haha na maticiria atiriri gucera kwa ratakwa matiagicerire. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mbara Ngai witu aturwagirira tukona tari uge witu, tukona tari umenyo witu na tukona tari hinya witu. Niguo ucio ni uira wa ma, ti uira wa gwetherera. Ngai witu ni aritha. Ni kuri undu wanahitukirio thiini waguo nigetha wikirwo ruri rwa kumenya Ngai ni akurwagirira, Ngai ni akuhotanagira, Ngai ni akuririkanaga. Ni kuri undu nawe wanagerera thiini waguo ugakorwo ukimenya undu uyu ti undu wa kawaida, uyu ni Ngai mutheri wari wa mbara ino, uyu ni Ngai mutheri wahotana undu uyu. Muthenya uyu ungi niguo cifu erehirie agikira baba riu ri mbara ya muruguo ni yarema tondu nginya Ngai ni aingiriire undu uyu. Gutingituika twatigana na mundu kande twoka kumurora guku atigatugwatiria tawa na tutiui hari ari na nyumba ino ndikire ciringi ati ni ekwihitha o cifu ciakira my father. Uyu ni Ngai uramugitira na ndungitengerania na Ngai. Mwathani arogocwo na nie ni ndaigania mugunda waku ndikwenda tubeca turendera kunegerete twa deposit ujokerie kwa mutino. My father ni agikuire tacoketie tubeca tu na cifu agiuka na kalamu na karatathi agikiuga ni kurari na thire
ngimutwara kaburi-inĩ ngĩmwĩra ũrĩa ũrarĩ na thirĩ waku nĩ ũyũ, ithuĩ tũtigithie. Ona tigana my brothers makigire akĩrĩhwo ture, niĩ ndiarĩ kũu na tigũtunyana nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara wanarũĩrĩrwo kuma nyinyi-inĩ waku ũkona nĩ Ngai. We nĩ njũĩ wanarogwo ũkaga kũrogeka, wanenda kũragwo ũkarũga gĩkuũ na ũkamenya na mami mũnyinyi ndanyendete nĩ angĩanjũraga. Nĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ ũhoti. Ti hĩndĩ mambĩrĩria wĩra, matirambĩrĩria rĩu tũrathoma ũhoro wao. Ũngĩcokia meciria na thutha nyinyi-inĩ waku, nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ warũgire, kũndũ kũingĩ wahĩtũkire, no ũgakoragwo wahũthagĩrĩrwo araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, no ndũngĩtaũkwo. Hĩndĩ ĩyo wonaga nĩ ũjanja waku. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ Asadraka na Meshaki na Abedinego tondũ mamenyaga mbara ciao irarũo nĩ Ngai. Danieli nĩ amenyaga mbara yake irarũo nĩ Ngai. Jeremia nĩ amenyaga ona ararohereirio ndungu-inĩ mbara yake irarũo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ wanahĩtũka we ũngĩruta ũira andũ mamake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wanatũmĩrĩrwo araika marĩ hinya. Hĩndĩ ĩyo tondũ akiumbũrĩte na ndũ akiugĩte Jesũ nĩ mwathani rĩ, Ngai aroraga mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, akũrũ, angĩ atungu, angĩ araihu, angĩ aceke na nĩ wakũrũ, no nĩwe waragia makaigua. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ Ngai agitagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai agitagĩra mwĩto wake, tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na maguta make. Na igũrũ rĩtiriĩraga maguta magimara, igũrũ rĩriĩraga maguta ona matagimarĩte. Hau ũnyite wega. Igũrũ rĩrũagĩrĩra maguta ona matarĩ marekũrana. Ta wĩcirie mũndũ ta Daudi akĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai gĩthaka, gatagatĩ-inĩ ka nduba, gatagatĩ-inĩ ga ciana cia mĩrũthi, Ngai akamũrũĩrĩra. Angĩkorwo Ngai nĩ amũhotanĩire kwĩ mũrũthi, angĩkorwo Ngai nĩ amũhotanĩire kwĩ nduba, Bwana asifiwe sana, na nĩ agiragĩrĩria mahiũ maithe matikehio nĩ nyamũ, nĩguo maandĩko moigaga, Ngai nĩgetha areke mũndũ ũgwĩtwo Daudi amenyeke, amũrehire maitho-inĩ ma mũndũ. Ũgacĩru na mwĩto waku wagacĩra ũringithanagio na andũ. Nĩkĩ aringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ akĩrĩkia wĩra wa nyamũ, na akiuga nĩ ekũrũĩrĩra Ngai wake. Areheirwo nyamũ yetagwo Goliathũ yanyũrũririe Ngai. Rĩu hau nĩho ũgima wambagĩrĩria. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio cia bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio thĩinĩ wa itũũra. Na nĩgetha kũmenyeke wĩna maguta ma Ngai, nĩgetha kũmenyeke wĩna mwĩto wa Ngai, ũrehagĩrwo Goliathũ. Rĩu andũ makamenya ũcio ndangĩtoria rĩu. Goliathũ agakua na nyama ciake ikarĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra andũ ake na maguta make, na Ngai akarũĩrĩra mũndũ wake amũtũmĩire araika arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndĩrona gũcokanĩria kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na mũraika wa Ngai, ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Kota oĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni mũno. Githĩ ndĩrona mũndũ nĩ Mũisiraeli kũna, Manase arĩ ũ? Tarora Gideoni umenye nĩ wa rũciaro rũrĩkũ na oimĩte ha? Na Manase arathimĩtwo nũ? Efiraimu arathimĩtwo nũ? Githĩ rũrũ ti rũciaro rwa Jusufu,
rwara thimetwo ruhingicanitio moko githiti ho Gideon yoima mwathani arogocwo muno na Yusuf akihinguria ritho akiona hi babanga nake ni wega ringi kuhinguragia maitho andu a Ngai deliverance ingiyiko wata wikirio daimono Bwana asifiwe sana akimwira baba we ni uhingicithanirie moko uyu ni Efiraimu uyu ni Manase agitua kumeka uguo we na ni me mahoya-ini me kirathimo-ini ndiramenya uria ndireka tigana nani ni ukarathima haiya na andu moima mahoya-ini Ngai toro tuiguirira tha na Ngai toro tuhotanira ona ni njui wanahinguria maitho kundu kumwe ona we ni njui wanaruthiriria nigetha wone uria gugithiaga na mbere na deliverance igithii na mbere ndubatie kuhinga maitho mahota guka gucuria nyoka ngingo-ini yaku guoko ari na kabuku kanini kahingure na maguru make matarie taituge cia mwaki Bwana asifiwe sana nake kuguru gwake kwa urio agakinya iria riri inene nituthomete uhoro wa iria riri inene o thiini wa ibuku-ini riri ria kuguuririo uhoro wa iria riri inene nakuo iria riri inene nakuo kuria kwa umotho agikinya thi nakuo akigituka na mugambo munene ta muruthi ukiruma na akiagutuka ngwa iria mugwanja ikiaria na migambo yacio ndiikani uri wakorwo handu hengwa gukiura na ndiikana kwanyu ni mwakorereirie atiriri ati ngwa ikigamba gukiura ri ukiro we ndugekire bura na ndune tondu ni ukuhurio ni ruheni na ngwa ndiikana ni mwakorereirie uguo arafu ri ndukewe muti-ini ni hakoragwo na kigurumuki na kiu nikio gethagwo ni ngwa na ya gukora hau no gugutinania meri na andu managerwo ngero ni heni andu managerwo ngero ni marurume andu ona kwiraga magatengera ndiikana we ni ukorereire hindi iyo ugathii ukaruta nginya tukuo turia wina tuo tutune ndukae kuhurio ni ngwa ini Ngai twetigirite kana ni mirurume ni ngurie Reverend Lecho haniki andu metigiraga Bwana asifiwe sana ndiui kana ni ukorete hindi iyo ndiui kana ni wanahitukira undu-ini ucio kana wanaigua hihi maundu ta macio ukerwo ati ona kengere ri no igakengere ni kariku ni karia gatune na thi gaikaraga marigo-ini na tukengere tuu ri no na ciura iria ciarekereirio kuri Firauni ni kengere icio ciarekereirio Bwana asifiwe sana ati ukero na ndukewe irigo-ini tondu kuu nikuo kengere cikaraga na ni ndune na thi ruheni ruokari rucinaga irigo riu riothe na wakorwo wi hau ni twakoragwo na maundu macio ni ngorete hakwa na ni wakoraga ringio na miti ya kohoka ni undu wa mbura na ruhuho ugatuika ni igurumuki ugatuika ni kengere ni maundu ta macio guo ni twakorereire maundu macio Bwana asifiwe sana na ni maundu matuguoyohagia muno ona kurio maundu mangi weragwo tariu ni weragwo kindu ta mbirira gitiorotagwo mbirira ati ndiorotagwo ati watu kurota mbirira kuonia mundu iria ni mbirira ya Nko Kamose umwirote na ngundi na kundu kungi twathia tuinamirire mbirira ndigatuone umuthi igeragwo iguru na igakwo nyumba na andu magakoma kwitu maundu tuu uguo twakoragwo kuo ona weragwo waranga mbirira ni ukugia ciutu ni ukugia mangu
nĩ kwarĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo niĩ nĩ ndatũkorereire ndĩ wa tene na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wakoraga nĩ kweragwo atĩ mũkũnga mbura ũngĩwona ũhana ndamathia, na ũngĩthiĩ rũĩ-inĩ rũrĩa turumĩte atĩ nĩ ũgũkũmeria. Tũmaũndũ tũu ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwatũkorereire kana mũrĩ a 844. No ithuĩ tũrĩ akũrũ twĩna Mũguti na John Kahĩgĩ tũrĩ a Kale Francis. Ithuĩ tũrĩ a Kale Francis, tũtirĩ a kĩrĩa a 844. Rĩu andũ nĩ makona maguoya maciguoya ũcio, na nĩkĩo gĩgũtũma maũndũ maingĩ nĩ matũmaga mũno andũ metigĩre gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio ona kanitha-inĩ, tene ibuku rĩa kũguoyohia. Na ndini nĩ yohirie andũ mũno na ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Kwanja andũ atĩ mathomagĩrwo atĩ harĩa ha marakara ma Ngai ma mbakũri icio 7 andũ makainamĩrĩra, ũkona mbakũri ĩyo andũ nĩ managuoyohio na andũ nĩ managererio ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwaga kũmenya. Namo maandĩko makoiga rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Na rĩu andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ Ngai, andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo, andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga, na andũ magatuĩka a gũkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona macakaya moimaga itũũra rĩrĩ mũgathiĩ mĩrĩmo ĩrĩ. Macakaya ma tene mathiagwo na tũbuti nginya nĩ athuri akũrũ. Ona ta niĩ hau anga nĩ ngorereire mũno, tondũ nĩ ngũririkana twĩna mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo ithe wa John, nĩ twathiaga kũndũ kũraihu mũno kũhunjia, na twathiaga magũrũ, na nĩ wakoraga nĩ ũrathiĩ kilomita ta 10, kilomita 20, ũgakinya rũcinĩ gũgĩkĩa ũraire macakaya, kũndũ kũraihu mũno, kũndũ kũraihu mũno. Ngai witũ nĩ athiĩte agĩtũhĩgagia na agatũma tũmenye kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na agatũma tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Wathoma ta rĩu haha kũguũrĩrio 10 kanitha, ũkerwo we tatiga gũtũthomera ibuku rĩu tũtikarare tũkĩrota. Na nĩkĩo andũ a kanitha wa Thabatũ moragĩrwo, tondũ nĩ mahotaga kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahotaga kũingĩra tiga nĩ kũrĩ cioho cia mũthemba, nĩ mahotaga gũthoma. Kwanja mathomaga na bana, ũkonio mũrũthi wĩna hĩa 7 ũgetigĩra, ũgathiĩ ningĩ ũinamĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndonirie Reverend Lecho handũ ha mũtungatĩri watũraga atũmakagia harĩa Matũgũta. Ithuĩ tondũ ithuĩ gwitũ kanitha twakĩamũrwo kũrĩa tũkĩrereirwo nĩ twekĩragwo kora ya black na white kũringana na ngathĩ yaku. Rĩu wakoraga mũhunjia ũcio akĩhunjia akanĩrĩra nĩ akuona ũkiuma kanitha, ona we ũkona atarĩ mũhonoku, na wahunjia ya mahana magogo nĩ makahĩa. Rĩu ũkaruta kara ihenya tondũ nĩ mohana kĩgogo, tondũ nĩ shati ya black na kara ya white. Tukaguoyohio. Kũrĩ kũndũ twanaguoyohio, no Ngai witũ anatũrũĩrĩra. Ngai kũndũ kũingĩ nĩ atũtũmĩire araika marĩ hinya, na agatũtũmĩra araika marĩ ũhoti, no tũtitaũkwo. Tuonaga kaingĩ nĩ ũmenyo witũ, nĩ ũũgĩ witũ. Kwĩ hĩndĩ ndini ciarũaga mũno na makanitha ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Atwĩraga mathiaga magĩkũgaga ta nderi,
na tondu nduhigirire kiugo-ini ri na warora kwana ni muhana ithiru nake gogo ni kia black na white haha na ni ahunjia misara na we ni arahothithia gwake no ana hau matugota we tuonetio rukungu ugoka gutaukwo na kumenya ugakoragwo na niugereiro ruo-ini ni hinya wa Ngai utumite tukorwo twi haha turi umuthi. Bwana asifiwe sana. Ndukumenya na kwi hindi ahunjia kiroho gutikigo kia Ngai marutanaga o mahitia makanitha-ini. Riu umuthi tukirutwo ni turamenya na ni turataukwo tukaguoyo hiu Ngai aratuiguirira tha. Tani ndikana kwi macakaya mamwe magire itura ria Kiairia na muthuri ucio ari wa kanitha wa AIPC gwituika ni ngugithi gukihunjia ahunjia kanitha umwe magiuka a restoration na tio mena kanitha tukiinuka ri manjikarithirie thi thaa 9 cia utuku kimundu kiari kiuru kia hau haitu giki ngutha ikofi gikijira ni ukuhonoka na ni nyuma pastor kuria nguhunjia gitari mono na kio ni giakuire ni kieheririo ni Ngai na itoni utuku ri we ndathire ria kamuti na kwa munyaka wa Ngai akindeithia gugikia ona nguthite ruhi ni uhoro wi kaine ngimukora kwa muthenya uyu ngirucini na mahiga ni bara yakwa ndiathiraga ngimujira mahiga meri mwena uyu na mwena uyu baba wakiuria niki baba ni andu aria maragia na arua ngimwira arahurire ruhiro utuku areciragia gutigokia ndamukora riu kiroko bara iro utuku ni ware wujia kimwene no ndiguthira tondu tu ndirikani tukorete Ngai no mwihokeku kwa hindi kiugo kia Ngai kierwagiriru nginya na mahiga tau kunyi ndathire gukirwirira na mahiga matatu na ngitigira ndamugutha wega ihiga riega ruhiro ria ranguthire irotuku tondu mari rikiyo ici mundu ni ikuhura no mutungatiri ucio ari ho na ni akoragwo na uiro ucio ona makaga ndigathi gwake ngimawe tondu na hutia ri ria gioka gwaku gwika ati tufara tu twakoragwo gukuo tufara tuingi. Bwana asifiwe sana. Ngai anatutumira araika mari uhoti, Ngai anatutumira araika mari hinya na araika ehokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twicirie uhoro wa kabuku gaka tondu ibuku ni kwandikwo riandikagwo ri na ni rikoragwo na ndeto thiini ri tariri rina kiria ki haha thiini ona tigariri ibuku riri rihumbiritwo uguo rina kiria riri na kio thiini. Bwana asifiwe sana. Ni ndia sogothaga no igwa hurire tukima macakaya riu ni gucogothana ni guthi kurikiriria bara ta Jehova no kimenye kanitha uria ndakirereirwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tareke twambe tuingire thiini wa kamura-ini gakana ukiambiriria ya mwiri wambaga kurwaya ukiambiriria ya roho wambaga kurwaya mwiri ugathi ukigiaga na experience githiro no Daudi ambiriria ya kurwa na miruthi agithia kirwa na nduba agithio ugu akirigiriria na ngori andu akigimara riu akiambia kugiana na uthamaki na hindi iyo ngwa icio mugwanja ciaria ngiuga nyandike ngigwa mugambo woima iguru woiga mohoro macio mario ni ngwa icio mugwanja mathingiririe utige kumandika. Bwana asifiwe sana. Nake muraika ucio ndonire arungie akinyite iria na agakinya thi
akioya guoko kwa urio akiroria iguru akihita na uria uturaga muoyo tene ona tene, uria wombire iguru ona indo iria ikuo, na akiumba thi ona indo iria ikuo, ona iria riria inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga ati gutigacoka gutigara hingo, gutigacoka gutigara hingo. Indi matuko-ini maria ma mugambo wa muraika uria wa mugwanja, riria aritua kugambia coro, nirio maundu ma Ngai maria mahitho makahingio kuringana na uhoro uria mwega omiriirie ndungata ciake aria anabii. Ndii kana haha ni ukunyita tutacokete na haha thiini wa kuguririo inyanya. Bwana asifiwe sana. Muraika wa mbere, wa gatatu, wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Wa gatano, Ngai witu ni mwihokeku. No tuthiite wega, turenda twethe muraika wa riri thiini wa kuguririo kenda. Tetha muraika uyu wa kanana uigue uria kuguririe roiga haha nigetha unyite wega. Tariu ungituiria ri ni kuri andu aingi makoragwo na ruo muno mari ahe iheo cio tungata, mari ahe iheo cio thinjiri, no ni maninirwo ni Apolioni aya, makininwo ni Abadoni aya, na iheo ici ininagirwo kaingi kihumo-ini giaku kana kanitha-ini kuria waingirire wi mwana. Na tugithoma uhoro wa Perigamo tukiona gatagati-ini ka maundu mothe iheo ici ni ininagirwo ndini-ini. No ngiarahuka wambiririe gutungata Ngai na manaroho, ona wambiririe guthioma ni kuingatwo waingatagwo kanitha, ukirwo guku tutihonokaga ithuĩ tuikaraga uguo turi Apolioni, tuikaraga uguo turi Abadoni, na tutiendaga ũrimũ ithuĩ ukaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona thukuru ni njui wanagerera ruo-ini, ukagererio ruo-ini, ona korwo ni uratongoria kindu ta CU akoragwo ni uragererio ruo-ini. We urugamite umuthi ri ni kuri andu makwiriire ruo-ini ruru, o ta uria munabii muthuri mwithi akwiriire ruo-ini ruo tungata. Ringi hihi ni kwaga kuigua kana gwathikira mugambo wa Ngai. We urugamite menya ni Ngai uguthurite na ni Ngai wa kuruwiriire. Bwana asifiwe sana. Thiini wanyu ni kuri andu aingi muno mangire kuraihu muno thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ukagerera ruo-ini, ukagerera thina-ini, uini waku ukohwo, ona ungiathire uhoithie handu ukaiguika ihoya riaku rina Ngai, ukambiriria gukirirwo. Ni kuri moragirwo ni Apolioni, mbutu iria yuragaga iheo cia Ngai niyo yitagwo Apolioni, na Kihibirania na ingi keita Abadoni. Bwana asifiwe sana. Na mbutu ino niyo Ngai aturuwiriire thiini wayo, atutumeire muraika uri hinya na muraika uri uhoti. Tareke ngwire thiri utaroi, ungikorwo wi territory-ini ciohoi wa mihianano na wi mundu wa Ngai, ona ukorwo rutaga wira na andu matendete Ngai, mbutu iria muraika uria utumagirwo ni muraika wi hinya, uguo ndukanetigire. Utumagirwo muraika uri uhoti na muraika uri hinya. Ngai witu ni mwihokeku, tondu ni kuramenyeka urigiceirio ni mbutu ino ya aninani, urigiceirio ni mbutu ino ya Abadoni na Kihibirania, na ngwiciria ni waririkana ndakuhutiirie undu ucio. Bwana asifiwe sana. Uguo utumagirwo muraika wi hinya uria ukuhota gukuhe sober mind. Na nikio Paulo erire andu akimera riria muguthie cira-ini, etagirira uria roho wa Ngai ekuga ukaria guo,
mũraika ũcio akoragwo arĩ hau. Nĩarekagĩrĩria ũtorania, nĩarekagĩrĩria ũhotani nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu nĩ gũkinya handũ hagĩe na ubaguzi thĩinĩ wa thĩ, na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite. Tondũ thĩ nĩ gũkorwo na njatũ ithatũ. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism na lesbianism. Na nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa gay. Nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa lesbian. Nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu araika nĩ hĩndĩ mekũrekererio thĩ, nigetha moke magitĩre ũtugi wa Ngai na moke magitĩre hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Abadoni, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Apolioni. Waigua mũgambo wa Ngai na wenda kiugo kĩa Ngai, mũraika wa Ngai ndegũkwehera ikuhĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũhĩtũkĩrio document wakorwo ndũrĩ gay ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ lesbian ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkaga kũhĩtũkĩrio, tondũ nĩho tũkinyĩte ariũ na aithe witũ. Kĩrĩa gĩgũgũteithia na kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ uge wa Ngai, tũũmenyerere na tũũrũmie na tũwende mũno, nigetha Ngai atwathĩre mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Tũrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, agathana, ũrĩhĩtũkagĩra rungu rwa hiũ njũgĩ mũno na harĩrĩrie mũno. No kwĩ Ngai ũkũrũĩrĩra andũ arĩa manyitĩte kiugo gĩkĩ na gĩgateithia ngoro na meciria ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tũgatongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho, tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo. Wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩagaga kũhĩtũkĩrio maũndũ, ona nĩ ũrĩingatwo itatĩ-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩingatwo ciama-inĩ cia atumia, tondũ wothe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na ndwĩthiĩ kũraihu. Mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu, noguo nĩguo thĩ gũikara. Rĩu naho haha nĩho araika Ngai marekagĩrĩrio, araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti, tondũ mĩkuru ĩngĩ nĩyo megũtũkĩria, ĩngĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũgia. Ũhoro ũyũ ndũngĩrwo kũndũ kũingĩ, no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahotithia ndĩmwĩre. Ona kũndũ kũngĩ ũrĩthiaga ũkerwo wĩna rejection, no tiwe ũrarejectwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩranyararwo. Ariũ na aithe witũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrahũthio. Ũguo Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, na Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra, na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai, nigetha tũtũmĩrwo mũraika ũyũ ũrĩ hinya, tondũ egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango. Ta rĩu tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas. Ũririkane Silas akĩamũrwo, nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba. Gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno, tondũ Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya, ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega, ahunjia arĩa mendete gũtĩĩrwo. Baranaba nĩguo atariĩ,
tondu endaga gutwarana na mundu wetagwo Johana Mariko na mandiko moigaga ari mundu mutongu muno. Na kiugo kia Ngai gikoiga hindi iyo njatukano iyo yagia muraika uria uri hinya niwe watongoririe mundu ugwitwo Paulo na agikira moko ma Paulo hinya agucirio mundu hau mwena-ini wetagwo Silas akimumba moko atongoretio ni muraika uri hinya na rugendo rugithiika. Ni kuri andu tutwaranaga nao makoragwo na noguo ngukwirite mbere ungiciria uhoro wa rugendo rwa Paulo na Baranaba no uhoro wa rugendo rwa Paulo na Silas na wicirie uhoro wa mundu ugwitwo Johana Mariko ni ukuona murutire wa Ngai wa wira. Uguo ni wimenye nigetha utongoragio ni araika aya mari hinya tondu gwi kundu tutekuhituka no tuteithitio ni hinya na roho wa Ngai ni tukuhituka tondu ni muraika uri uri hinya tugutumirwo. Muraika ucio githe ndaingirire korokoro na mirango igire kihinguka no alirikana kairitu getagwo Roda riria Petro mahingiirwo thiini wa tumo ithano mathii kuhoya kanitha ugitungana nigetha mahoere ya Petro marutirwo kugu tuko ni muraika uri uri hinya athii kugutha gate Roda akigua ni mugambo wa Petro akiguthuka kuri prayer partners uguo ni mahoya marabatarania agithia kimera ucio ndaigua ni mugambo wa Paulo wa Petro niwe uragutha gate arutwo makimwira ni ugurukaga we Roda ni ukoragwo na daimono Bwana asifiwe sana. Ni kwaga gwitikia muraika uri uri hinya ni acokia mahoya naruo makimwira atiriri ona korwo ti Petro ri no akorwo ni muraika wake muraika uri uri hinya na muraika uri uri hoti ucio niwe turabatara wira-ini uyu tondu ihinda ria kuguoyohio kwa andu a Ngai ni ikinyu. Ihinda ria kugirio kuingira mawabici maria muraingira ni ikinyu. Ihinda ria kuingatwo ciama-ini ni ikinyu tondu ciama irithiagwo ni ahoi Ngai na ahoi mihianano makaria gitati we ugatigwo ukerwo ni ukaria hindi iyo ingi. Ngai witu ni atuteithie muno na tuhotanire maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ariu na ithe witu rekei tuthome uhoro uyu na tuunyite na twire Ngai atuteithie tondu turabatara araika aya mari hinya. Ndungitoria wi wiki utatongoretio ni muraika uyu uri hinya na tondu Ngai ni egutwathira araika na kirikaniro gikuru niguo kiroiga Ngai arogwathira muraika uyu uri hinya ukuhota kurwa bara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nitukuigua uhoro wa mwena worio wa muraika nitukumenya uhoro wa mwena wa motho wa muraika nitukumenya uhoro wa kugurukwo motho na kuorio tondu rabatara guthiururukirio niwe ukurekereria araika aya we guoko gwaku kuorio no kwage hinya no guoko kwa muraika urio gutongoretie kuorio gukorwo na hinya ndukamake. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ari na leithe witu wihokeku wa Ngai witu reke ibonekane thiini witu tuigue mugambo wa Ngai na turumie na tumenyerere. Indo irio hetwo ni Ngai ni cia kugocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ni cia guteithia Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Jikiria ngirigana ria 50 ni ndi inukire thii ngari gakima.
nakamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmbũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie ya Ngai witũ twĩhurĩirie ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa
kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.